na niwe munene wa mheshimiwa Kongo Smart Governor Kabogo. Kwa hivyo mheshimiwa Gathoni wa Musyoba tumuhore rwĩ rwega tafadhali. Thank you. My Lordship Bishop na atungatĩri arĩa me gĩikaro gĩkĩ, family ya my friend Kongo Smart, Mheshimiwa Kabogo, party leader wa Jibebe, na heshimiwa arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ, aciari akwa a mother kanitha-inĩ na kĩũngano-inĩ gĩkĩ gitũ, na a Kristiano na ageni arĩa othe mangĩkorwo me gĩikaro gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko guo tondu we muoyo we matigari ma corona, njoera guo Ngai aratũiguĩrĩire tha. Thank you ni ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndĩmũrehere ndũmĩrĩri ya macakaya on my own behalf and behalf of my family and behalf ya andũ a Gĩthũngũri kũrĩa maitũ ũyũ ũhurũkĩte haha oimĩte, na nĩ njũĩ gũkũ kwĩna andũ aingĩ a Gĩthũngũri me gũkũ, na nĩkĩo njũkire nĩ tondũ Kongo Smart na niĩ tũkoragwo tũtinĩtio gĩtama-inĩ kĩa nguo ĩmwe. Ona okorwo tũtiathurirwo kĩama-inĩ kĩmwe nĩ tũrĩ roho ũgucanagia. Ona ndiramenya wĩ wa kanitha gakwa gaka tũticecaga. Amũkĩra ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ your friend na mũkĩama gĩaku, mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Rahab wa Mwaũra, nĩ mũrata wakwa mũno, ni alithiĩte thabarĩ na anjĩra ngũrehere ndũmĩrĩri ngwĩre pole na korwo aima na ũhoti wa gũka nĩ angĩũkire. Ũcoke wamũkĩre ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ wabici yakwa kũrĩa Gĩthũngũri, tondũ andũ arĩa aingĩ tũrutaga wĩra nao nĩ mũwaine na nĩ tũhoyanaga cumbĩ. Rĩu andũ a gũkũ ka Mwangi mũrĩ oho, kĩa Mwangi mũrĩ oho, ona mwatindĩkwo na kĩratũ. Ndaigua iratũ nĩ iramũtindĩka. Reke ngwĩre niĩ tondũ ndĩ wa kũrĩa Gĩthũngũri, andũ a Gĩthũngũri maranjĩra nĩ marona ta iratũ iria mekĩrire ta cianjia kũneneha gũkĩra magũrũ, na nĩ njaragia ngamarĩrĩria ngamoria mũrenda atĩa, makanjĩra ti kwega. Na niĩ njaragia ma na ndĩtĩaga na kanitha wa Idi, tondũ andũ a Idi matirĩ guoya na andũ a Idi maragia ma. Na he rwĩmbo tũinaga, thiaga na kĩhoto ngĩthiĩ gũtua cira kũrĩa mbunge, thiaga na kĩhoto. Na rĩrĩa ndona handũ hatarathiĩ wega ngoiga ti hega. Kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri tũrĩmaga kahũa na macani na iria na makadamia. Makadamia nĩ magĩtũragia kĩndũ gũkũ, noguo kũhana. Kahũa nĩ gagĩtũrĩtie kĩndũ gũkũ, noguo kũhana. Karia noko tũtigarĩtwo nako no kaĩ cumbĩ ndũragũrĩka, noguo kũhana gũkũ. Koguo rũrĩa iria ndĩraheo Gĩthũngũri nocio mũngĩhe gũkũ. Haya, ndĩiga no andũ a Gĩthũngũri. Tũigire nĩ bottom, tũigire nĩ ndũĩ. Mũrona atĩa nĩ apu kana nĩ bottom? Agĩthoma ona nĩo mararia mũno. Nĩ bottom kana nĩ apu? Nĩ down mwĩ gũkũ thĩ. Igoti nĩ rĩũkire mũno na ũru wa Gathoni ndoĩ kwaria. Ndiũĩ gũkira, tondũ ingĩkira rĩ nĩ ngorio nĩ Ngai. Gathoni warutwo haha Komothai handũ ũrathoma gũtarĩ iratũ harĩa kĩa Wairia, wathomithio nĩ kwenda kwa Ngai, watũgĩrio nĩ kwenda kwa Ngai, waheo rũtha na waheo rĩtwa bũrũri ũyũ, wacoka waingĩra mbunge wariganĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa watũraga na niho mũramũcokia na siasa cianyu. Kwa hivyo mimi lazima niongee na thuria kanitha mũkanjohagĩra, tondũ okorwo ti kwega tũkoiga ti kwe. Ona akĩrĩ mũini wa rwĩmbo rainire aroigire atĩa, okorwo nĩ kwega tũko kũru koiga nĩ kũru. Na kaini agĩthoma na agĩtao Tatu City maraheirwo barabara ya 63 billion, na Tatu City nĩ private farm, nĩ private entity, private company, magekĩrĩrwo rami ya 63 million. Ĩno yanyu ĩ haha ng'ethetie. Tũngĩaga gũteta tondũ nĩ ithuĩ mwaheire wĩra tũtete, no ũkamũtetera? Mũrenda Tatu City maheo 63 million mwĩ haha? Githĩ bara na yanyu tiĩ batarĩte?
tere ito ya kuria Riuki Kenya ni ine mwahe wira thie ngatete biũ ndĩ na bunjo biũ na ndahe rũtha na hau hangi ha Wanumani ni ngũtigĩra Kabogo oke atuhe cia Wanumani Kabogo reke ngwĩre kuma wathiĩ Naga na njarĩtie nĩ ndaria ũndũ na tondũ nĩ ndarĩa gĩathĩ Ngai andeithie ndigakĩria hau no kuma wathiĩ ũka Bwana Kabogo ũkaũngeithie kũrĩa mheshimiwa witũ Kabogo Rũhĩ. Asante sana. Thank you. Asante sana wa Mushoba.